Thikoigere kiro manererio Robert Bodo mwekuirwa munene njuragano ine ya muhuri wa biacara uikaine ta Kevin Omwenga no athiete na mbere na kuhungwa mahuri sesheni ne afurithi ya Kilimani guku Nairobi na riu aronekana ta aretikira ati niwe urarathire Omwenga no kimahitia. Bodo uria ni murangiri kiumbe wa muhuri wa biacara uikaine ta Chris Obure aroiga ati oire mucinga kuma ofisine yake muthenya wa juma rucine. Uburini wake Bodo erite maabitha borithi ati macokire gucemania na Omwenga muthenya ucio mathaa-ini ma muthenya na magithie kirabu-ini kimwe barabara-ini ya Agwins Kothek mwena wa Kilimani mbere ya mathiite ngara kuoya muiritu uyu uri uronekana mbica-ini cia CCTV. Haha niho Bodo aroiga ati aheire Omwenga mucinga niguo akenie muhiki uria mari nake. Bodo atarĩirie atĩ thaa inya na nuthu akĩenda kũinũka ahehereire mũrata wake amũcokerie mũcinga na hau nĩho rithathi aroiga atĩ yoimire kĩmahĩtia. No arĩa angĩ mahũngĩtwo mahũri arĩa nĩ hamwe na mũrũ wa nyina na mũtigairĩ mũirĩtu ũrĩa woetwo ngara ũrĩa kĩhumo gĩake nĩ bũrũri tũrigainie wa Tanzania na mũruti wa wĩra nyũmba-inĩ ya Omwenga moigĩte atĩ Bodo na Omwenga marĩ erĩ tu gĩĩko gĩkĩ gĩkĩhanĩka na kĩrĩao maiguire no mũrurumo wa rithathi. Ũndũ ũngĩ borithi marathuthuria nĩ kĩhumo gĩa ũtonga wa Omwenga na kana marahũraga biacara cia ngungo na mwĩkũĩrwo wa kerĩ Chris Obure. Kũrerĩkana atĩ mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ Kevin Omwenga arĩ mũhatĩrĩrĩku kĩmbeca ũndũ aremetwo nĩ kũrĩha nyũmba yake nginyagia thitima. Borithi marecũrania ũrĩa thutha ũcio arahotire kũgũra ngari igĩrĩ mũthemba wa Range Rover arĩ na mbeca baribari na gũtirĩ handũ oire rũni. Nake Chris Obure arĩ mũtunye mũcinga nĩ igoti mwaka-inĩ wa 2017 thutha wa cira ũrĩa wamũgũmĩire nĩ kwenda kũguraria Ben Alila. Ekũĩrwo yerĩ matanyĩtwo gũgakinyo igoti-inĩ mũthenya wa Jumatatũ. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Waweru Wanyambura.